It's called silence. Umuthi thĩ yothe ĩkĩririkana makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũrigĩrĩria ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo. Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 42% kĩa andũ arĩa mamathaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria na matikoragwo na ũtaũku wa kana nĩ arwaru. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Mathari Ndagĩtarĩ Julius Ogato, ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa meciria, gũtikoretwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrũmanĩrĩra na arwaru arĩa marĩkĩtie kũrigitwo, kuona kaingĩ thĩna wa meciria nĩ ũcokaga ũthũrimi ũngĩaga gũkinyanĩrio mahinda kwa mahinda. At county level, a study done in Nandi County found close to half of the population was living with at least one mental condition, disorder in their lifetime, with rates highest from depression and anxiety. Ona kũrĩ ũguo, ministry nĩ ĩranĩire gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire harĩ gũtigĩrĩra namba ya arĩa agũmĩre nĩ yacoka thĩ, na ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩrio na njĩra ya kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na arigitani thibitarĩ-inĩ, na gũteithĩrĩria mũingĩ gũtaũkĩrwo rĩrĩa marĩ arwaru na kana nĩ marabatara kũmatha motungata ma ũrigiti. In many places of this country, we are still using those good medicines we used in the 1970s. The current treatment methods are not available, both medicines and the therapy services. Hamwe noguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩtĩkagĩra kwĩyaria rĩrĩa maingĩhĩrwo nĩ meciria. Julius Ogato akiuga kwĩitũrũra no gũteithie kũnyihia ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda. People with mental health illness, especially the ones with severe mental health illness, have a 40% higher risk of other physical conditions such as cardiovascular diseases and metabolic complications. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.